Muthenya Friday tuko tugiteke heri tugakuhe mwihoko kana tugakungwira iheo no muthi ni mwihoko turakuhe guku thiini wa studio tugikuhe mwihoko muthenya wa muthi twina Reverend Benson Waihenya na nigwenda uthikirie rugano rwake wega nigetha wone we uraiga ati utoro waku ni ukinyite mwisho ukaya ndui na kurio kurora witikire gutire thome ngai atoy Reverend ko hana atia niko muno bwana kiroge horo waku ndi mwega fiu karibu sana thank you so much horo wa Deliverance Church niko wega uria mwana wake ga koragwo mwana wa Gaturu South kodo nume niaga burane yurite fiu niguo ngai agaturathima agatuonia ari okuo turagoca ngai ni wega muno na ntorire gucokera ngai gatho nginya mundu wake hokia muoyo kiheo kia gukora ati mundu ena ugima mwega mwiri na maundu maingi mothe yes ko hana atia ndi mwega muno hanyu ni ha witu ni haria kiga he cukuru wa primary to kiga primary school we hau kiga primary school he andu twitaga gitofu na he muthuru ari ngumo hau etagwo Bwanagi he kamfeti getagwo Kang'ang'ira riu kamfeti kaugingira tu urie kwa Benson riu ni ukumenya ni ukwerirwo niko utiriga ona ungiuria kana kanini gegukwerira no ndwagicirwe mutungatiri aca ndarerirwo na ngiciarwo ta ciana iria ingi uria ciaragwo na ngikura o to uria andu arengi makuraga in fact ni mwanake gwitu thini wa family ya iritu acio ngi atatu na ngikora uria andu angi makoraga na mathina maingi na kuhazuko ingi na mami agiturera mena baba thini wa kahwa na kugitu ni kuri kahwa nitutenyurio kahwa tutuite muno na kureho kana kamucie tiga kamucie kahwa gaguthie tukariho tugatwire fere mugashiringi 5 ugathiaga ku gweta gwatia nitutuite kahwa thini wa kundu wetagwo Oakland Estate Perion Estate Mushana Estate na tatu niko na damu ya mutatu mutatu na mushana mushana ndamiona na reti haraihu ni mukera ke kama itu mukigira ukugera kama itu na ni ugiathira ta kilomita 4 kana 9 maguru guthie kahwa ugatue kahwa na ringi ngai agituteithia gukagea na andu megukombora kirori ya kahwa nigetha mugiuke gitutware ku ugatuo kahwa gatinda kahwa-ini muthenya mugima na nginya njukwire uratwira kahwa nayo ni urithie ndemu-ini utahie mai ma kunyua thaa mugwanja cia kinya ona njuga ngai ni mwega ndarekaga turware ni wanyuaga mai macio no kaigwa wahuna kwi mandathi marehagwo ukaria mandathi mamuthuru etagwo njongoro aya no mandathi marehagwo mugunda ma no ka mundu cia kaweterera haria mwari hori ukiuma agagwitia na ugakimuriha na mutoyo agithira mbere haya mundu ndira tuthikiririe rugano rwa mundu witwa Benson Waihenya thini wa studio ni pastor na nituguthikiriria maundu maingi muno make rugano rwake no igwa njiririe gutua rukahu no itarukahu kuria gwitu mundu athiaga ugakomba giothe madani ya tutikana ngira marecio kaiki managirira wega muno ria madani biu na kwe mareha nginya ucuru na matai magathainya hindi ria thaithano hindi ria andu marite curu magitwa kahwa na hindi mwe kahwa gakaiyo na ni ukurete madani we kahwa kuyo ndrona ndu borugo ndre kidonge ino kurete rugo trio haria na rusamio wetaiyo haria kahwa ni kairwo na kahwa ni kahana-ine gothe ni rwayo kahwa ini ukaiyo kahwa wakinya githimiro nduri kahwa nduri kindu gya kuheana na mwendi wa mandathi haria gwetereire riu gagikomba riu mundu atinda wira akaumena thiri he mundu gugikombera mwaki ino koguo he mundu kawetereria mandathi etagwo Big Boss Man kana mandathi ati makeni manene mukaria mothe mundu na no undu ucio ni ugitua kahwa kau undu weciragia uhoro wa uturo waku gitua kahwa kau ri ni twendeciragia muno uhoro wa uturo wakwa tondu he andu ndonaga aria makiri manager aria mari supervisor andu twetigirite muno andu twathiaga tukuite kahwa hari tukikiriho kahwa kona andu atheru andu ega andu mena thuti andu mena tai andu maratora ukoria ngai atiriri riu nina ndioka gutua kahwa njukaga hano oguo ona ndicaguraga ngwire ndathi gwikira ri niga kinya ta haha ngoro no ndute mbeca ciakwa ngoro ngehe andu a wira ndimarihe kana ngondere boine ino no ni kugoca thai tondu ngai gutire thome atoy ngai ka maundu no yetu akahwa na wathoma na warikia thukuru wathi atia mahinda maria riu twatu akahwa riu ndathi cukuru ndarikia cukuru wa secondary ni riu my mom andikitwo wira wa mweri thiini wa one of the estates riu akandikwo riu atuage kahwa na acehage kahwa na kurimira kahwa
koguo na hindi ria andu a casual laborers aria moka gutua kahua hindi ya kemera mehera we ni atigagwo ku na tugaikaraga nake ku koguo ri ndarikirie githomo gia secondary school wathia kumuirithia thiko twathiaga nake tondu hindi iyo andu a wira meherete ri riu ni arero matuite marehe matatu na marehe macio matatu nigetha irie thiko maraharo camba ta 5 koguo na ndarahota kuiria thiko wiki mukaimana bemwe mwathie uguo mukamacamba na bemwe na bakenda irio na kuria mukaumana thutha makanoga ni tukana haria muigire gakaiyo na nikairwo na ukagira mathina muno no ni ndahotire guthii na ngirikia cukuru wa secondary school ona mathina macio in fact ndaikarire miaka 9 itari ndagira kigerio giakwa kia KCSE in fact ndagiria kigerio giakwa kia KCSE thikari ya mugathe Mwai Kibaki yoka yaiga andu aria matari magira certificate ciao cia kigerio magire thukuru kuria bathomagira koguo niguo ndagirire certificate yakwa ya cukuru nyumite nja na ngaikara na ngihacu ngihota guthii ga college ndatwarirwo ndi Mayanko ngithii ga college ka wira wa thitima Nairobi aria Koja na ngiruta wira wa thitima miaka ta iri na nigugoca Ngai tondu ona fare ya guthii Nairobi ndiakoragwo na he mundu wa gwitu umwe wari Makanga na nigugoca Ngai tondu andu aria marutaga wira wa matereba na aria makoragwo wira wa Makanga ni andu abata muno ndimatite muno na ni andu ndiendete muno tondu mundu ucio ari wa family itu na kuaga ngari ya 145 kuma kundu gwitagwo Kigumo na guthii kundu gwitagwo Nairobi koguo niwe ndohagia rucini akahe lift ngakuo tuhu ngathii Nairobi ngathoma wira wa thitima na ngacoka thaa 8 ningi ngamuohia ringi bus station akangua tuhu akanyinukia mucii etagwo atia etagwo Kamau wa Munio arioho ni muthuri nyendete muno ni muthuri wa my father mukuru ndimutiyite muno koguo nurakiona mundu riu akireho na lift rucini na acoke hwaini mundu ucio niwe ihuririe ndari mbeca ya raji nginya karaji ndo naria ucio raji koguo riu ugikorwo wi muturia na ngithoma na ngirikia wira wa thitima no riu after gukirikia ri gutiri mundu ngianyandikire wira ona gutiri mundu uretikia we wi fundi disi tondu mundu kijana munini kwanyu mucii gutiri andu mathomete kiundu ta kiamwe bato ucio na muri thitima mucii hindio gutiri thitima guthomithia ndanyita mundu arakwira we roka guthondekera thitima kwanyu ni muri exactly ona akorwo guo akarigwo ni kiwaira in fact nyonaga tariu gutwimiria-ini TV ni live tukiaria na gagoca Ngai muno tondu ta hindi iyo ri wathia kwirorera TV kwa mundu tondu kwanyu gutiri thitima we na gacora wagithii kwirorera TV kare kanini ka Great Wall na mundu mwakini ngangome uguo mutwe kinjira uthii wire thoguo agure TV Ngai na nigugoca Ngai tondu umuthi twikuo thiini kuria twaingatagwo ri tiga kwirorera ngiru urerorerwo wi thiini na noko cio akuringire ngome ni arakuona no gukorwo ukaringwo guo kerwo thiwire thoguo kiathia agure TV mwiroragire na kare ga TV kanini ka Great Wall twage kwirorera mubira wa World Cup ni mwaka uriko cio kwari it was back 1994-95 hau uguo I remember 94 ndamiona na reke ngwire ni kuri maundu me register thiini wa mwana munini na onoko munini ena kioneki kwi maundu mambagia gukura thiini wamo na da hacu hindi yo uhoro wa kurikia wira wa thitima ngirikia na ngicoka mucii koguo ngicoka square one o uria ndambiriirie na ngikara mucii na ngikara o mundu wa kawaida na withio no ina kothi muhuko na ungiona bururi uyu witu wa Kenya Bwana Njoroge kwina andu ingi muno maihurite guku mena courses andu ogi muno gutukira na ngi athomi muno gutukira no certificate ciao cia macukuru na kothi iria mathomeire ci modo no ni kwenda kumumeria muthenya wa umuthi njugi atiriri Ngai we akiumba mundu ri na akimuneana ri ni amuneanaga ena kindu giake he mundu witagwo Ishmael ari mutumia mwana wa Haga na Haga ari mutumia wa Ibrahimu uguthoma kirikaniro na guikinya hindi makigatwo ni Ibrahimu makiuma kwao na magithii magikinya handu weru-ini makinya weru-ini Haga akigua thina kuona mwana wake uria anyotire
na akiona mwana negukua na sincerely speaking muciari wothe no muri gutiri muciari ungenda kuona mwana agikua mwirorire koguo mundu gwitwohaga athire akinyita kana gake kaiga handu nigetha ndakonega gikua no hindi ria akaigire handu ri agicomoka gaciraini ga githaka haria akaigite gagikuo ri agicamanya na muraika ni igwire kiriro kia mwana ona Ngai mutuini akiigua kiriro kia mwana uria Ngai ekire ahingurire maitho ma Haga ni tondu wa kiriro kia mwana Haga akiona githima kiu giteumire matuini githima kiu kiari ku no ndakionaga no maitho ma Haga matiakionaga uguo ni kuga atiriri mundu wothe uciaritwo ri ni ari githima giake na Ngai ni akoragwo akimwiciria undu uria ukoragwo bata ni Ngai ambie kuhingura meciria ambie kuhingura meciria ma mundu na maitho ma mundu one githima kiria aigirwo tondu mundu wothe ni ari githima giake haya bado ni mada kuigwa riu ona wari kia thukuru ikara muciiri gwokire ati nginya kiana breakthrough daikara no ndire rajire daikara muciiri daikari muciiri defundi wa thitima gutari mundu uragutambura wikos othore kuri andu maratwirorera umuthi ni mari kothi ciao no gutiri mundu ucimenyaga ona mundu ungitangathaga nginya kungira na hau ndire rajia gutamburu mekuo na gutiri mundu umamenyaga icio cikoragwo ci heo ithikitwo na ikaigwo kundu kuraihu muno tondu ni kwagaga mundu in fact ungithoma kirikaniro kiuragia atiriri mundu gwitwo Daudi akiaria muthamaki akiuga ati ni kuri mundu utigarite thiini wa nyumba ya Saulu ndimuonie wega tondu Daudi mari urata muona mundu witagwo Jonathan na Jonathan yari muri wa Saulu Daudi akiuga ni kuri mundu thiini wa nyumba ya Saulu utigarite ndimuonie wega mundu mwe wetagwo Ziba agioka akiuga ni kuri no aikaraga kuraihu muno kundu gwetagwo Lodibaru netagwo Ziba etagwo Mephibosheth Mephibosheth agithie gicario kundu kwari kuraihu gwetagwo Lodibaru agioka auka kwa muthamaki gigatiriri niiri na hana ngui guuri igioka ate kwa muthamaki you see ni mundu wateana ithio na kaigwo kundu na kaiganira araiga we ahana ngui guo akemena akeyaga na akenyarara muno no undu ucio gutiagiririe oyo na areho thiini wa nyumba ya muthamaki koguo what happened jikarite mucii gwitu ni ndaikarire miaka ta tandatu riu ngicenjia wira wa ukonde wa thitima tondu gutiri ndi kuraihu muno na andu aria moe wira ucio gutiri mundu urandambura ona ungiathire kwihutiriria kindu kwa mundu ta gya electronics tigari thitima tondu gutiari ka radio ni agia kwiri utigare na kona ihenya muno nyuguthukia tondu na kwanyu gutikiri na ngiciria riu ri ndiagirwo ni kuikara uguo na ndeciria ndi guikara uguo ri ngenja irima ria mai na ngiciria ni ngwambia uhoro wa kurima njire mai na makiuma ndenjire mai na makiuma in fact ni ndambiriirie kwenja futi cigana irima riu ritu ri futi 120 no futi 10 cia mbere ni ni ndenjire moko makwa he andu tuikaraga handu barabara na anake arika riakwa igatuma kinduri tuikarangira thi hau uguo mama mimi na mrokia minete ni muthire kwara baratha one ye ari baratha tunage atumia makituka rucini athuri makituka rucini tuikarite uguo na Ngai akindeithia uhoro wa mai na tondie na mbeca cia gwenjithia mai ngiambiriria kwenja irima ni ni ndambirie irima riakwa ria mai na itura ritu gutiari irima ria mai tiari mena marima riu thaici in fact riu itura ritu ina marima maingi ma mai na mahinda macio kwari marima maya meri mathuri nyendete muno na ndite mari ma muthuri mwetagwo mukulima my friend muthuri wikioneki muno na ya irima ringi ria yako muthuri wetagwo Kihio wa Karuru athuriega muno ngiambia kwenja irima ni nie ndoyaga ngikagia tiri na iguru na Ngai akindeithia haha ni hari mai so tugikenja irima kuma hau niho ndeciria riu njari andu thiini wa guthie gutua kahua ngona mirongo ya kumariha na kiria na irima rikienjwo na rikiuma mai ngikambia kurima twakiambia kurima ngikirima kabici mboga nyanya na ngagitwara thoko ya handu hetagwo Kigumo twakiendia na tukona gya kuria no hindi yo kothi iri o mutwe na ndi muthomu ta andu aria angi no gutiri hindi uratamburika
na ukinya hindi riu ngigwa riu ndiku mutumia mwagiuka mutumia nyendete muno ani kwenda kumutambura thiini wa TV ino etagwo Margaret Wanja tumetaga Wanjuguna ni mutumia nyendete muno ni kwenda kwira airori itu kaundu kamwe he ciugo ciaragio na cikiario ciugo tukona tari cia tuguna tugacihuthiria Bwana Njoroge thino ikiumbo ri yombirwo na undu wa kiugo ni kiugo kiaririo kindu kiothe tuonaga ugu gikigia Ngai akiuga ni kugie mai gukigia mai ni kugie miti gukigia miti irima ni cikare kuria cikigia na nyamu cikigia ciombirwo na kiugo na gwe ciugo ciaragio ringi andu magacihuthia na ni ndi mundu wa andu aria ciugo ciaragio ngaga gucihuthia ni nyendete guthikiriria kiugo muno gikiario gikiega kana gikuru to ni njui kiugo ri kiugo ni kio giakaga na kiugo ni kio kimomuraga mutumia ucio agioka muthenya umwe akinjira atiriri toni nyonaga we mwanake hard working na mwanake utendete icera riuru no njeririe mundu ungiruta wira wa kurithia ng'ombe uye gutwira ng'ombe na gukama ndari kana muturi uria wahanaga ri onoko gwitu gutithi kwari ng'ombe no ndiagikamaguo ri ngigua a time has come mahinda ni maya ngimuratie guthii gwetha mundu ungi ni no thie tute wira uriku ucio na no guingira erori itu muthi wira uria wetirwo ri tiga kuhuthagia nitha no wakuheana cai handu nitha no wakuhata handu ndungiruka muge we wina degree 5 wina diploma yaku wikite ucagurage wira ngimwira ni nguthie kuruta wira na hindo ndakoretwo ndahikania in fact ndina mwaka omwe nake my wife ni mwalimu nake still wira ni wagire she's a teacher athomire kuria Murang'a teachers tukimara kule TSC hindeo onake TSC eramu muliko gwika mwaga ni kuri hindi muturire utumanaga no gatumana biu gutiri mundu urakuona onake ni mumulike ndaroneka ni agirwo na no agia family riu ukugia family ri what can you do haya uka mego erungu riu ri hindi yo mutumia ucio ka kinjira atiriri kwina mundu uracaria mundu ngiruta wira wa gukama ng'ombe na gutwira ng'ombe mahuti ndaigira atiriri ndi hau toria Ngai oragia bare Israeli akoria nuwi ho ndume na Musa akioneka ona Musa ari mundu uratondoira na mundu utahotaga kwaria wega ri Ngai akimuhuthira so uguo niguo ngira gicagi ngiuka itura ria Kiambu kuniko gwitu Kiambu handu hetagwo Thindigua ndihoe muno ngikora kundu gwakanaga thitima ngikora kundu gwikagirwo micii tiles ndurona kindu gake ngikora kundu kwina TV ne iria nene cia kala kuhana ta kwina andu ange mwina nyumba tondu ria nene mwiku thiini na menyete kare mwathi akorora muri othe ga kwende riu murakerorera handu murango-ini gacene ni ka murango ngikora kundu urani ngiuga ni Kenya ni bururi ungi na maundu ni mambia gucenjia na nduria fanika tondu na Kiambu na Thindigua no cienderio Kiambu county ciothe ci Kiambu county no ni matura matiganite no ni matura matiganite muno ni matura maraihaniririe muno utigari Ngai aratuteithia gwitherami tugite nituguthitima nitugucokeria ngatho Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta kwi uhoro arutite muno matura macio makana tauni kugigikora kuu na gikora muci wari mwega ndanyitirwo geni wega na ngiuka ngikara kuu na ngiambia wira na in fact andu aria twarutaga wira nao twarutaga wira thiini wa ng'ombe andu ta 7 na no ni ndari muthomu andu acio angi matiari athomu na no ni ndoi kindu ta biology ni ndoi kindu ta physics ngikire mathabu no ngiiga thiini wao you see na tondu ni njuka kwanja ni ndari njuka ndari mono yaku so I had to submit no ginya igikarie rungu rwao you see majira nje kiona no ginya igekire majira tharo gatuo rucini binasara no ginya ngiathire gutua ginya hindi gikua thara ginya kiande giakwa kiande gikihana nona iru you see kiande gigacenje gikahana iru ni tondu wa murigo ri gikuite na ndurakuwa umuthi rucio gatiga gukua you are doing it daily day by day you see na hindi oreka uguo ri kothie mutwe maratari we namo
na we muthomu you see no amba kuoya riri wira uria uri kuroneka breakthrough yokira hari see na hidio tuikarite uguo ri ndaiga atiriri he ciugo ciaragio na hingo ciothe ukikaigua ciugo cikiario ri neither ciario mundu akihituka ugathikiriria kana ciario mundu TV ni toguo turaria ugathikiriria njugire guka Kiambu ri ni mundu waririe kiugo akinjira thie he mundu ndiracaria na tuikarite ku twarutaga wira ri tuikarite uguo gukugia na mathina ma thitima na kwari na igongona ria mucio ucio tore mucio munene kwage mathina ma thitima ngithie thitima-ini na kwari na sherehe yari utuku na uko tondu ni gitonga kuroko itonga kuroko itonga no ciroka andu aria mahana gitonga gari gitonga kiega twakiendete muno na mesherehe-ini na kwina horo wa hema cigikiritwo thitima ikiura thitima ciura gwi thitima ya 3 phase na ni utuku na gutina fundu wa thitima so ngithie mita-ini ngithondeka thitima ngicenjia phase imwe gikira phase ino ingi na wow kukiera thitima na igongona rigithie na mbere wega igongona riathie na mbere wega ri mwene gitonga ri nikendia kumenya atiriri no ucio hutirie thitima ino rathondekirwo nu gwituika riu ri he mundu ri ukoragwo na haria hang'ombe na no urathire arahutia thitima iyo na kuragira akiuga tathie etwo ngitumanirwo ngiuka na riu ngiuka riu ni ndirayuka kwi mbuci yakwa ni ndiroka nginainaga hindi ndekagira gambuti kuma mande ndacirutaga sande rucini ngithie kanitha na no ndiragioka riu nyinainite tondu ndiramenya atiriri uhoro wa thitima ino ri kai kurathithire atia riu niguo ndagiukire na akinyuria atiri kai uyu wira wa thitima ngimwira ni njui wira wa thitima kinyuria atiriri na tuturite miaka yothe guku nawe uhataga ng'ombe-ini utuagira ng'ombe thara urutaga mawira maria urutaga guku na nduri wanjira ni uyu horo wa thitima ngimwira ndingiakwirire tondu ucio wira tiguo ndokite ni ndarutire wira uria wekire atia waheire you see na wira ucio gikorwo wi mwega na from there agikini promote na kuma hindi maundu maku makiagira na runde ni racokia guko niki ureka riu thaici riu nditaga na real estate ni njaka manyumba riu ni hota kugura broti ka kanyumba ungienda nyumba ya kugura njake ni njaka nyumba ni kambuni ya miako itagwo Shama Housing na nijendagia property ta mundu ucio maha mbere yakwa nguraga mugunda munene ngatinagia plots na ngakiendia plots andu moka office gitu makagura haya na ni raka thibitari ni kuria gwitu ni tuli kanitha na kanitha yo ni twambirie kwa ka thibitari kuthi na bwana Njoroge ngikura ni kwenda kwira andu aria maretwirorera tukiambia kwa kanitha ucio Ngai nyanjariirie akijuria atiri muraka kanitha niki na kwina makanitha itura kamutangioya andu me kanitha wanyu mumatuane na makanitha maria magi no Ngai akinjira atiriri ni mukanyitwo ni kirumi gya itura kwa andu gwi kirumi gitagwo gya njira-ini tondu riri akijuria atiriri thukuru uria wathomeire ri ni amawakire yuga ndiui kanitha uria werutire horo wa Ngai ri ni amawakire ndiui Ngai anjiria atiriri ni atumia na athuri aria akuru umuthi nio makire maundu mariku riu inyu mwathoma ri mugithie Nairobi angi makioya ndege makiumbuka riu muiguaga ng'anyino ni arakuire ugo karuta ngiri cia 10 athikwo ugo karuta ngiri 5 athikwo riu Ngai akinjira atiriri wambe makire gathibitari ugo niko gucokia guoko thengio makandira ingatwo eka mwini ugutorice wa Isaac okay atwirire nyimbo ruboro kuringiriria tabarira itu na nguci andu ni makena muno na risari uraka ni ndu wa ndore ningi magoka ana no matikari kana kana wake thengio muno mundu witwa ihenya ni ndu kana ni tugu wita ringi ngedo ke tuheane rugano ru tukire twika maundu mangi manene thengio muno ihenya rugano tugitikire guthi na mbere thengio ndona hana my brother Karanja mahana ine muno ndio mtu hana ine onake no muno ndona hana my brother atagwo Karanja kuria warubaga ngumuhore athimu ndimwire thengio muno kaira gatari cyo ndito kwindirwo ni wizo wa Isaac Ruboro mwe ngedo turekereje tabarira ino rucine